Ceceni-inĩ itiganĩte cia wĩyandĩkithia wa Huduma Namba, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa mũndũ aratũngana nayo. Namba nene ya Kenya meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia mbere ya thikũ 45 iria thirikari ĩheanĩte gũkinya mũthia. Ihenya rĩrĩ rĩa ndagĩka ya mũthia rĩgĩcũngĩrĩrio nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ thirikari ya kuga gũtirĩ ihinda makĩria rĩkaheanwo thutha wa mũthenya wa Jumamothi. As ladies tunakaa hapa hivi tuna waste time. We are supposed to go to our duties. Wengine tumeomba maruhusa kwa job, tunachelewa na tuoni vile tunashughulikiwa, laini hazisongi. Kile kilikuwa kizuri ni kwamba ni afadhali kama ni watoto wa shule basi wapelekewe fomu kwa shule. At least sisi watu wazima tubaki hapa. Watoto wako hapa, sisi wazazi tuko hapa. Kuna watu wameajiriwa kwa makampuni hata tukaribu kazi iche. Gatagati ka ihenya rĩrĩ kũrĩ na tũrĩa nĩme tuonete gwa kũgetha kũrĩa matahandĩte ta mũndũ mũrume ũyũ ũrĩa wĩikirio ngono akĩgeria kũhenia andũ mamũhe mbeca amateithĩrĩrie kwĩyandĩkithia. Kuna wenzetu wenye wanakuja hapa mpaka kitu saa 9 ya asubuhi, wanakaa hapa hawahudumiwi, lakini ukiwa na saa 2 au watu wenye wameajiriwa kutuhudumia wanakuja mpaka kwa nyumba na wanakushughulikia. Sasa tunaomba Bwana Matiang'i atuongezee muda ndio kila mtu apate kuhudumiwa. Itanya rĩa thirikari nĩ atĩ gũgĩkinya mũthia wa mĩhang'o ĩno nĩ megũkorwo mahotete kwandĩkithia Akenya milioni 40. Namba ĩno ĩratanywo gũteithĩrĩria kũhũthĩria Akenya mũtaratara wa kwamũkĩra motungata ma thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.